Kaunti-inĩ ya Machakos, kamĩtĩ ĩno ĩkĩheana indo cia mũigana wa ciringi bilioni 3.8 iria ikũgaĩrwo thibitarĩ 68 kuma kaunti ĩno. Each of us knows that if the first line of defense is infringed, we are in your hands. And the way you have devoted yourself to this country and to our people, only God can reward you. This is just a token of appreciation. Akiamũkĩra ũteithio ũyũ, gavana wa Machakos Ndagĩtarĩ Alfred Mutua akiuga nĩ ũteithio ũrĩa ũkũhũra njeki hanene mathibitarĩ kaunti-inĩ yake. We want to thank especially your bank, Equity Bank, for the huge donation that you're able to give to the people of Kenya, which has made us a beneficiary today. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu o makiamũkĩra ũteithio ta ũyũ, gavana Nyoro akiuga nĩ egũthiĩ na mbere kũnyita arigitani mbaru harĩ mabataro mao, kũrĩa augĩte thibitarĩ ya Gatũndũ level 5 nĩ ĩgĩtwo keheri ĩrĩ ya gũtungatĩra aruti wĩra a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno arĩa mangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ marĩ wĩra-inĩ makarigitĩrwo kuo. Ũrĩa tũroigire nĩ atĩ thibitarĩ ya Gatũndũ ĩna itanda 52 na ĩna ICU, na thibitarĩ ya Gatũndũ ndĩkuoya mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũruti wa wĩra. Nĩgetha mũruti witũ wa wĩra angĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ ndagathiĩ gũtukana na patient arĩa angĩ, no athiĩ Gatũndũ akarigitĩrwo kuo. Ũndũ ũrĩa onake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte kamĩtĩ ĩno ya kũrũmbũyania na mũrimũ wa COVID-19 nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi milioni 85 iria igũteithia arigitani gũtungatwo na gũthaitĩrwo rĩrĩa marwara marĩ wĩra-inĩ. Nĩ kũiga kĩgĩna kĩa milioni 85 tukahe association cia madagĩtarĩ acio na nurses magĩe na kwĩthomithia na gũkorwo mena support yao nĩ ũndũ wa mental stress, psychosocial support. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtũgĩrio nĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithia thirikari kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, mũrigo wa indo o ta ici ũkĩrekererio, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho marĩa maheanĩtwo nĩ thirikari, kuona kuma bũrũri wa hingũrwo namba ya arĩa magwatĩtio mũrimũ ũyũ ĩthiĩte na mbere kwambatĩra. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtirĩ madagĩtarĩ maingĩ kana nurses aingĩ, koguo arĩa twĩnao na merutĩire mũno nĩ ũndũ wa bata mũno kũmarigĩrĩria, na kuoguo PPEs ici ni ikuteithia muno. Ninaomba kwamba watu wetu wazidi kuhakikisha kwamba tumefuata kanuni ambazo zimetolewa na idara yetu ya afya, kwa sababu kila mmoja wetu ako na majukumu. Kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgũra indo ici kuma kũrĩ ene iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 1.4 gĩgĩtanywo kũhũthĩka kũgũra indo ici iria itanyĩtwo kũhũthĩka kwa ihinda rĩa mwaka 1.5. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.